Mwiroreri mwende ni twacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia tabarĩra ni Mathaga maitu guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na agĩkorwo ni hindi uranyitanĩra naniĩ muthenya wa ũmũthĩ turanyitanĩra Mheshimiwa Waithaka Kirika anakorwo ari mũmbunge wa Kinangofu, deputy governor wa Nyandarua, mucirithania ũndũ ũmwe ona ũmũthĩ ni agĩtũkindĩrĩra atĩ no arathiĩ na mbere na wĩra wake wa ũwakiri. Nĩtũke no athurwo 97 ni maũndũ marĩkũ kwa ihinda rĩrĩ wakorwo ri mũmbunge wakorirwo gĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 10? Twathurwo 1997 rĩ gwakĩrĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ twakĩrĩ thirikari-inĩ ya KANU na mũndũ wothe wa opposition ndaigua nĩ thirikari. Rĩu ti maũndũ maingĩ tũngĩhota kwĩganĩra twekire gatagatĩ ka 97 kinya 2002 tondũ twarĩ pure in the opposition. Hĩndĩ nĩguo twathire tũkĩnyitana na andũ arĩa angĩ marũagĩra democracy ta James Orengo, Augustine Kathangu etwe bunge, Alfred Derito, Jehu Gatabaki, Nyanja, among many others. Na nĩguo twathondekire nyamũ yetagwo muungano wa mageuzi. Muungano wa mageuzi nĩyo yakipire thirikari ya KANU kibindi kĩa mũico on its toes. Kinya mũico twarĩkia hau tũgĩtiga hau tũgĩthiĩ rĩu gũthondeka NAC na Kibaki na tũgĩgĩthurwo. I was a member of the National Alliance Council ya NAC ĩrĩa yatuire Kibaki president wa bũrũri. Na mũcemanio wa twambĩrĩrie wa mbere twekire na haha mũkawa wĩtagwo Elementaita nĩgetha tũthondekere the coordinating committee ĩrĩa yatongoragio nĩ Noah Wekesa. Wĩra ũrĩa ndarutire kĩbindi kĩa mbere nĩ ya gũcokanĩrĩria opposition, and I'm proud to say I was instrumental. I was one of those people who were able to sweet talk akina Kibaki, Giru, Wamarwa, among others, kinya na Julia Ojiambo metikire kunyitana na masapoti Kibaki as a joint presidential candidate before KANU broke and the Rainbow team came and joined Kibaki. Ithu ni twarutite wira ucio. No kibindi gĩa kerĩ twoka rĩu nĩthuo tũrakama. That's when twagiĩ na mbeca ciĩtagwo CDF. Na ngĩgĩtuĩka chairman wa CDF wa Kinangofu constituency. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Kinangofu, most of the project iria ciaragio ũhoro wacio nyingĩ Kinangofu nĩ iria ndambĩrĩirie ndĩ mũjumbe o hĩndĩ ĩyo. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũkore gatinga getagwo grader karĩma Kinangofu nĩko twagũrire hĩndĩ ĩyo ndĩ chairman, na mũthi wĩtagwo warĩ PS wa planning wĩtagwo Johnson Mũreria Hũngũ no warĩ secretary wakwa. Tũgĩaka thukuru wĩtagwo Mũtonyora. One go tũkahota kwakĩra thukuru ũmwe irathi 8 aciari matarutĩte ona nduru. One go tukĩgũra gĩthaka na tũgĩaka cukuru wĩtagwo Kenyatta Road Primary School. Tukĩgũra gĩthaka na tũgĩaka thukuru wĩtagwo Cheese Primary School, among many other projects. We also did the Muhonia Turasha Water Project. Tukĩmĩaka kinya harĩa Ndũnyũ Njerũ maĩ ma iji 3 mũberethi nĩguo tũcoke tũkĩnyitana Kĩmunya nĩgetha tũheo mbia maĩ macio mathiĩ Turasha. These are some of the major projects. Na mbia iria twaheirwo mĩaka ĩyo 5 ya mbere, mwaka wa mbere twaheirwo milioni 6, wa kerĩ milioni 12, wa gatatũ milioni 22 na wa kana milioni 44. Ciothe itikinyĩtie milioni 100 mĩaka 5. No mũthĩ iraheanwo makĩria ya milioni 100 na matiĩkĩte o mwaka iria twaheirwo nyinyi mĩaka 5 na tionekanaga tũracionekana iria ndekire na hĩndĩ ĩyo. Tarĩu no mũthĩ andũ akinya nĩ mariganĩirwo atĩrĩrĩ, nĩ twarĩ na mbara nene mũno tũgĩtia multipartyism. Ũmũthĩ mahata mariganĩirwo tũbatarie nĩ na ciama nyingĩ. Rĩu mahabaria ta magĩkorwo me comfortable, marona ta magĩkorwo me comfortable karigwo nĩkĩ, no makariganĩrwo kĩrĩa gĩatũma twĩtie ciama nyingĩ. Ũmũthĩ kwagĩa mũtongoria mwega ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, kũroka mũtongoria mwega ũgetwo Uhuru, mageciria thĩna nĩ weka atĩa. Rũciũ kũngĩũka ũngĩkoigio ũterwo na mwĩna kĩama kĩmwe. So nĩ tũkũa tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022 tũkorwo at the back of our mind nĩ tũra preserve ndĩgakũriganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ twaumĩte kĩama-inĩ kĩmwe na nĩ twarĩte thĩna. Ona no ũkorwo wĩna kĩama ona kĩhotwo no ũkorwo ũrĩ opposition, but you be useful to this country nĩ ũndũ wa preserve our democracy. Na rĩu tondũ nĩ kũrĩ andũ mararia ũhoro wa gũcenjia gatiba rĩ, the church should come out now very strongly to support idea ya gũcenjia gatiba nĩgetha 20% ira mauga ati njũru rĩ ireke mĩkĩrwo handũ harĩkũ. Tarĩu niĩ kĩrĩa arĩ provision imwe twahĩtũkirie in a hurry, and I still feel nĩ yagĩrĩire cenjio ya winner take all. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo atĩ the official leader of the opposition in this country is offering opposition eja ya bunge. We should have a provision in the constitution that official leader of the opposition has a slot in the National Assembly and the Senate.
maybe official leader of the opposition akorwo a National Assembly and his deputy akorwo a Senate, so that they are not offering opposition from outside. Tarugoro in 1997 when Kibaki became the official leader of the opposition, to ne arugamite giti kia bunge gyo thaya ona gwake president agithurwo thaya agioka cover opposition obisi yake yari bunge, and that offering of the opposition with bunge is very effective. Tucenjie gia no woka no atuika deputy governor wa county ya Nyandarua mwaka wa 2013 na ne gwathi ugo ni mwambia guikania iguru na governor uria mwari nake. Hihi haro gatagati ka governor na munini wake ciumaga kuna igenini wate? Haro gatagati ka governor ciumaga umete ro katiba-ini tondu thiini wa katiba o any law tiri yuga wira wa deputy governor ni uriku. So you are there at the mercy of the governor. So if you are a person reda kuruta wira na mundu reciria mutingiguithania tondu governor kuna twana tara mwanda maina kana okehariria korwo gatiba no yandikwe kwandikwo kwira specific laws cia deputy governor ni iriku. So iyo niyo biggest problem to ni ndionaga anything fundamental twahitanagiria na governor. No ru andu aria nao mathiurukagiria governor riu mathia kumuhe cia deputy wake ni areyaka muno ni agakuvinga ni agakuhura riu governor nake akituika apprehensive akambia igukuhura iyo nicio bara iria ni ingi perception na itikoro iku. Mine was peculiar tondu ni twarugamite nomination ya TNA na governor 2013 to nominate as the TNA gubernatorial candidate na gugithira gwathire kuri na maundu marathie na mbere maungumania guku bururi-ini na kiumia kimwe kihitu kumutongoria wa bururi akeriria bururi thiini wa the state of the nation ni arakorirwo akiuria thirikari cia county citige kuhuthira mbeca nyingi muno na tabarĩra itari na kiguni kuriha mishara na maundu ma guthie thabari cia janate ciekirire maundu mothi wa na mbere. Devolution ni iraruta wira na ni atie ngikwo tomwe wari amakoretwo ho ni atie kungikwo niguo kugacirithia na mundu wina matanya ma gatuika governor wari na mulasti 2017 na hiyo uliona muguthie na mbere ni atia kungikwo kwagithia devolution iraruta wira na devolution irateithia andu no uguo president wa bururi araugire ni ngumunyita mbaru na tiona uguo araugire uria akoretwo agika na kurwa na ungumania tondu okoro hari kindu turorete president witu iguru ni uria kuhanda ungumania kibindi giki gake kia mwisho ona legacy yake ikaumana ni aroe kuhanda ungumania. So ndo ni in my mind ta mundu ukoretwo siasa-ini gutiri mundu ungihota kuhanda issue ya ungumania bururi-ini utiga Uhuru Muigai Kenyatta as the president of this country na position yake. Koguo kuroga kwa ungumania ndagirira ni kurelent to ndari undu egwika ukoneka gukira kuhanda ungumania to ni othwire anene muno ya bururi uriku na ungumania ni ukufightaga back to makire na mbeca ni ufightaga back na hinya muno ndagetigire ungumania ukifight back. Majority of Kenyans aria mararia tani na aria makirete mari behind him arwe na ungumania na arwe na guo head on. Halu ndwiriraga muturire-ini waku kabaita angiekire acha riu ni ndiriraga 2017 a few people had asked me Waithaka riu ndukirugamite kia bunge kana rugamite kia senator ngamena no ni ndikirugamite giti kia governor 2013 2017 ndaro magia senator 2020 ndaro magia bunge. No, you must be focused what you want to do. I'm focused to serve the people of Nyandarua as a governor. Ekogoti kuone kare I can do something else that will still be comfortable. Not ikoroga ha tureda gite. That means you are thinking about yourself and the seat. Kriogyo ogiona kiuria gako kia mwisho ni woni waku. County ya Nyandarua ni iraninire thoko cia kiumia tondu andu ni marathie thoko makaga guthie kanitha koguo thoko ni thiku ici ingi cia kiumia not Jumapili. Woni waku ni uriku? Wambere kanitha nyingi thomo kuma rucini kinya thita riu icio hihi twagire kwiyuria ni atiriri na no andu makaragia maundu mao na kana ni hard sometimes it may please others na irakaria andu aria angi aikorwo nduka ni irahingurwo kiumia ri gatagati ka mundu rorendia indo nyumba ahingurite nduka na rorendia thoko iha utikihinge ona nduka. What is the difference between a trader we nduka-ini yake thiini ahingurite ni gukihingure nduka-ini na athie kanitha? The answer is no. What is the difference between a trader in a shop and a trader in a market? Maybe we can control time tugene tuli hinguraga thoko kuma thaa thita ndu magagithie kani because it's a commitment. Ejiraga andu horo
wa gwitikia na guthie kanitha ni uhoro umaga na mundu we mwene na utikumuhingira andu. You cannot force them to go to church. Nĩ ngatho mũno. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maku na gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na Waithaka Kirika. Nĩ mweshimiwa wanarũgama kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu na agathurwo maita merĩ. Agakorwo arĩ deputy governor wa kaunti ya Nyandarua, akahũranĩra gĩturwa kĩa governor na akagwa, na nĩ atwĩra we ndararũgarũga agĩkorwo gĩtikuoneka kĩu kĩa governor rĩ, reke ũteti ũcio wĩikare, no arĩ ũhũraga ona atarĩ gĩturwa-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, gĩa no ũtukũ mwega nginyagia mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ mahinda ta maya, tũcemanie rĩngĩ.